Nĩ mũthenya ũmwe tu mbere ya igoti rĩtuithanĩtie cira wa kũmenya kana gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩ egũcoka wabici-inĩ gũthiĩ na mbere na ũtungata. No ona mbere ya itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio, Waititu nĩ ahagũrĩtwo nĩ mbunge ya kaunti ĩno, na ikinya rĩrĩ rĩa MCAs rĩgĩtumũra werũ ũteti wa kaunti ĩno makĩria ũrĩa ũrigicĩirie ũtongoria gũkũ. Gavana Waititu kwa impeachment. Deputy Governor nĩ gũtuĩka lead governor, rĩu arĩtagwo governor na gũkorwo na mahinya mothe nginya next election. Thogothogo iria irarĩ kuo na ikũnyihanyiha. Gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa watho wa thirikari cia kaunti kiugĩte atĩ mbunge ya kaunti ĩngĩhagũra gavana, spika wa kaunti ĩyo abatiĩ kũmenyithia spika wa mbunge ya Senate, ũrĩa nake ũbatiĩ nĩ gũthondeka gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria kũhagũrwo kwa gavana ũyũ na gũthura kamĩtĩ ya andũ 11, na thutha wa thikũ 10 kamĩtĩ ĩno ĩheane riboti ya kana gavana arĩ na ciũria cia gũcokia, na angĩkorwo harĩ na ciũria cia gũcokia, gavana aheo ihinda rĩa gwĩtetera mbere ya Senate ĩikĩtie kura ya kũmũhagũra. Maroraga evidence senators na ona hĩndĩ ya Wambora nĩ marorire evidence, makiona evidence nĩ strong, makĩhĩtũkia. Makĩrora hĩndĩ ya ũyũ wa Taita Taveta, makĩrora ũyũ ũngĩ wa Kericho, nĩ makũrora tondũ nĩ committee ĩkoragwo ĩho. Rĩu nĩ gũ challenge Senate ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo, tondũ wĩra witũ nĩ mũkaru na nĩ tũ back it up na documentation cia kuonania ũici ũrathiĩ na mbere Kiambu. Itua rĩa mũcirithania Mũmbi Ngugi rĩgiĩ magavana kũgirĩrĩrio gwĩkinyia wabici-inĩ rĩrĩa mathitangwo na ngukumio nĩrĩo rĩtũmĩte Waititu akorwo arĩ nja ya wabici kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire na kũhagũrwo gwake rĩu gũgĩtumũra ciũria cia kana ũyũ nĩ mweke ũranjĩrĩria kwĩhingũra wa mũnini wake Dr. James Nyoro kuoya matamu ma wathani na njĩra nginyanĩru. Mũmbi arehire kĩũndũ kĩngĩ gĩa Constitution chapter 10, aramĩtua rĩu nĩ very strong. Rĩu magavana, ona to magavana, rĩu nĩ andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria rĩrĩa mahutia kĩndũ kĩa raia. Tũratanya Deputy Governor James Nyoro nĩ ekuoya rĩu mahinya make ta governor, ta acting governor, na kaunti itũ ĩhote gũthiĩ na mbere. Waititu agũkorwo arĩ gavana wa kaunti ya Kiambu o nginyagia mũtaratara wothe wa watho wa kũhagũra gavana ũrũmĩrĩrwo, no kana agũthiĩ na mbere na gũikara nja ya wabici gũkũringana na itua rĩrĩa rĩkaheanwo mũthenya wa rũciũ nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.